Reke tutaririe uhoro wigie muhere wa irio wa ng'ombe ciaku. Hihi uciheaga irio na njira iriku? Ng'ombe no nginya kindu kia mbere wambe umenye irio kuria ciriumaga. That is number 1. Tondu no nginya ng'ombe ithano coke mahuti wanyita mahuti wagira umuthi rucio wathi kwang'ania wako nake ndarendia make wira ucio ni uguthi ukureme. Tondu ng'ombe ni iri minoga na minoga yothe ya ng'ombe yukagira irio-ini. Tondu ng'ombe gwiciria mathaa 24 ni mathaa manini muno ikomaga. Kuria ni kwire ya mathaa maingi koguo irio kindu kia mbere wambe ukorwo wina stock. Na ndugeterere mahuti ati hindi o mathira niguo urathi gucaria mahuti. Na taru this time andu mokite ani magicenjagia murimiro wa ng'ombe ni turaiga silage ukaiga mahuti ginya ma moka mugima na ti space we nayo ya kuiga mahuti moka mugima o hau uri na nigena muno tondu thiini wa mugunda wendagirio o hau guthi na thi ndwendagirio na kwambata na iguru ndwendagirio no hote kwenja irima riaku wikire mahuti ma mieri 5 ati ono gicaragia tutu tunini wina stock ati na kugiuka ng'aragu mieri 5 ndungiaga mahuti. Gwakinya ni uhoro wigie silage na nenda kigwa ni ugithondeka silage ciaku ucithondekaga na njira iriku no huthagira ki gukorwo ugithondeka silage iyo? Silage ira twambire guthondeka silage andu ni mona atari kuonia gaida tondu ubiraga we mbembe ria ijwa umithie na ni wega kimiti kuma tene tu mbembe yagirwo ni kumira mugunda umigethe umitwara ikumbi no ru tweka mathabu tukona irio cia ng'ombe nicio cina goro gukira irio citu tondu silage wega andu aria marida silage makendia ndicokaga thi wa ciringi 25 kilo imwe na iko ni ukora mbembe hindi cirathi ukora nginya mbembe kiuma ciringi 15 koguo silage ni inago riu ithuĩ ni tuthiaga na migundero na akiria na tukomborete tugathia mbembe icio hindi ciarikia kugia iria tugoga tugetha molasses ona ndugwetha muingi molasses tondu mbembe o ti yari ina mbembe yayo ugacithia ugekera molasses tugetha imwana tugakindira mahuti macio twarikia ukindira hara iguru space yo nigetha itige kura na hoko ya hindi naguo na ugoruguru marendia raithi ukenyera hindi o marendia raithi. Machini ino nayo ni machini ndirona ni ya kirathi kia iguru na ngona ina nginya gioko kia iguru ta tutaririe wira wayo ukoragwo wi uriku? Mbere biu tuhuthagira surf cutter ni twageragia muno undu at least tuikona machini ngithi mugunda tondu mugunda ni kuo wira muingi uri koguo ni twathire o sako eno itu ngimahe idea na ngithi na mbica ya machini ino ndamioneirio thimu-ini na ndathi ndamahe idea tuoria Kenya twekora Kenya ni kuri ciko ziumite Brazil na ciendagio Australia na Naikuru ni kuri machini ici. In fact Naikuru ni kuri indo nyingi muno cia mwena wa agriculture gutiri kindu giaga Naikuru Eldoret wabatete uguo. No nyende turingithanie machini ino ya surf cutter na ino riu machini ino turahuthira hihi ngurani ikoragwo iki na ni iriku ikoragwo ikiruta wira wega? Machini ino yakwa kindu kiria yikaga itinagia ibebe na ikari hinya surf cutter iregaga na igate ni wikia ja riu ino nikio urakora nginya mwicako ndungibona na mahuti macio mena nginya micako. Machini ino ko ni thara uria tugaga ni wa miti uria tukinya handu riu ni wakienderio thara ni urakire mukuru makiria thara ucio uregaga miti ugate tondu na surf cutter yarenga muti ucio waigira thiini wa muharati ng'ombe we binda guthie itigie niguo riu ino thara ucio yoyaga yathia ikahihinya igaturanga koguo ona muti nduri handu kuona wothe twikaga soft niguo. Machini ino hari undu mundu amicetaga hindi mabebe mugunda moma na nyekite yo ya hi woka guthia hari undu mundu amicetaga ikaruta mahuti macio mothe mahana blend koguo nginya mahuti maria momo mabebe tugaga ng'ombe ndirahinya gutire kindu guta tondu ituaga mahuti macio blend niguo. Ai he gukorwo hena thina mucako ucio ngihituka kana na mbembe we hituke na ng'ombe no igire kiria oni nyona rimwe ng'ombe ikuria mugunda-ini ni kuruma mbembe na emerie haria silage ni turenda kindu giothe gikue nigetha sukari ucio wothe niguo twagagia gucaria ucio we haria mbembe ino we haria na mucako-ini nigetha uigire mahuti-ini nigetha anu waigire mahuti-ini tukorwo na molasses na tikuhuthira muingi na second nigetha mahuti macio mako nigetha riu na itweke silage hasa. Ni kugite na kindu gitagwo campaign nene muno igi ukorwo wigie cumbi twire cumbi uteithagia atia thiini wa ng'ombe tondu arimi aingi ni aria makoragwo makihuthiriria uhoro wigie cumbi na magatua ati ng'ombe to mwaka ukorwo ukimenengera cumbi niguo reke njugi uhoro wa cumbi ona niguo kindu kiria kinene muno gituma wona iria ng'ombe-ini tondu ng'ombe ni agio ni kuria cumbi wa kuigana taru sofa ogoragwo gwitu twina cumbi maita matatu twina cumbi twikirite irio-ini twina cumbi tucuritie kuria iguru na twina cumbi twikirite gathanduku-ini ati ng'ombe ino ndiri handu ikuherera cumbi yaria kuria ba gathanduku ni kuria ura wi iguru yahitia macio meri ni kuria ura wi haria irio-ini ng'ombe ino nigetha ng'ombe ino iciere na irute thigira ng'ombe ino yagirire irie cumbi taru sofa ng'ombe ici ha dry ng'ombe icio ciraria cumbi maita mana muthenya
irio ciacio tukongerera tugithi kuhe ringi bado tukongerera ikare irio maita maigana tondu citigetie mwori umwe ciothe ciare riu ng'ombe ĩyo calcium no nginyagia ĩkorwo na calcium ya kuigana hau nĩho tũkwamba gũikĩria no tũgĩcokereria nĩ njũĩ ona nĩ wenda gũkorwo ũkĩmenya ũtheru wa kũndũ gũkũ ũhotete atĩa gũkorwo ũkinyanĩirie ũũ na ningĩ ũhoro wĩgiĩ production ya iria ĩkoragwo ĩhana atĩa na nĩ njũĩ wĩra ũyũ ndakĩrutaga wika nĩo tũgũkorwo tũgĩtaũkwo wega hihi wĩra ũyũ makĩrutaga atĩa ndũkae kũhutia mũtambo ũcio nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ coka.